bururi witu ri andu ni kuona marona twari moko-ini ma acio murona mekuo ehi acio murona mekuo ni gwitharira maretharira no andu aria mara control matiri guku Kenya meja muthamaki wanyu ri already ni anyitanite na andu metagwo RSF na ni wacio meku oh okay ni anyitanite nikora Gachagua ni ugire ati hindi iria ari ku Mandera riria tauga ni araka kirima naku ni gutuika ni macemanirie na Al-Shabaab niguo gutuikaga na riu ri allegations na riu ri thirikari yake ndira comment anything about uria kurathie na mbere what is happening ona andu makaya na ungekaigua kafio ni ekirwo kundu muhia umenye security ni threatened na njira nene muno. Do you think it's a real curfew? Tondu media nayo ni yatwikire tool ya kuhuthikaga Gujitioga ni muthenya wa umuthi a very very beautiful day turoke mweko mwe kuma guku Machakos County guku tukire gucera guku na muthuri witu na Hashon Maina yes ni muri ahire guku ambiarie guku cia kienyeji to ni itwikaga CM sama CM rio muno guku cia kamba-ini ri CM rio muno ni nyende muno yes karibu sana ni tukire guceranga guku pamoja no ngia tuika tukimucerangagia riu tuthire turaga ate studio Dune tukwamba kumaga tukathi tukamuonia kundu kuria kwina mawega tukamuonia kuria kwina wagiriru tukamuonia na kuria nginya kwina opportunity tugakorwo tukimuonia no mothe ukauga uthire na Hashon yes ni njoni tukuonia andu opportunity nyingi tondu ithuĩ ithuĩ mehokeire yes kumuonagia kuria kwi opportunity kuria kwi mawega kumenyithia maundu ma bururi na rutingimacona na kumenyithia kuria kurahia yes no mothe no turi mamenyithia uhoro wa haria bururi witu uria bururi uregariura ni no riu ri utanamageiria andu ambe umere kana utanamageithia ri ekethe bamenyithia ati mucio wi ha thutha witu ri mucio ni wa MCA wa guku wadi no itagwo atia Kangonde i wadi naitwa mucio wi haha ri ni wa MCA wa Kangonde ward twakurie tu ni tuthathi gu tumenyanite na andu mena ithĩ riu kuri kwa MCA nikuo turekira show na MCA wa guku andu othe Kangonde haria hothe mwatuona amukirai ngeithi citu ni twamukethia Moya seo makethie ni ndamugeithia muri o kuria muri aria mekuraihu aria megukuhi aria megukuikamba-ini aria mekuria mari thiini wa bururi wa Kenya na Africa na twamunyita ogeni niguo na mucio murona haha property ile muhe atindaga akimwira liberty ya terrain Africa haha just few meters down no turi monia na no turi kimonia riu ni tukinyitirwo ogeni guku ni ene guku nigetha tukiariria andu aitu uria twikaga na kwina karira kega igwa karuhuo kega we is amazing ru rumaga ku dam ya Masinga haha riu ndanaga kuma na ku rauma Masinga ni kau kwina riua na ni kuhehu undu ucio ngiri twambe twarie gikamba hanini tondu ni tukinyire twathi county ngiri ni turiragia ruga exactly riu ri wa mukiata na mukienesa amukienesa yuyu ni sasa tuiva matu ko matu ni kindu kiriko usisetie kiseo guku muchanga tiri wita gote mchanga inaitwa jina kikamba muthanga tiri ndio mchanga tiri muthanga ni wa red soil ni ya red soil na noe kwe indo nyingi indo nyingi nzeo na maembe na mai meva kiwo kiva na aba kwina ngomba si ngomba jaba hiyo inaitwaje hii mira hii ingine hii kuna mira mugoka ba siva ba wow you to ba next ba lugilo ba twenena twewa ya tukarigonde ruga ya makazi ni lakini kugatiriri ati tiga indo icio ri kwina mawega mangi na haha kianda ni tukumuonia ni matugire na riu tutiguikara haha twarikia ward of the day ri tuingire tumonie ngomba icio na maembe mamenye kundu guku ni kwega riu mundu urathukuma kabeca gake na ni aracaira rucio rwake
rucio rwa mundu mugi uigua rũthiomi rũrũ tũraria atengatengere tĩri ndika nĩ ũndũ anga twombirwo na tĩri nĩ twendete tĩri mũno tũmire tĩri na nĩ tĩri ndũteaga tĩri ndũteaga nĩguo we wĩ hau na kanyamũ gaku nĩ wega ũgakĩgucia irio ciaku ikarwo gucĩtie irio before ũcio nĩ wĩrĩkĩte rĩ nĩtũkorwo tũkuonetie ũkorwo wamenya maũndũ merĩ haya rĩu rĩ abo tũhoithie rĩu tũhoe tũkũhoya tũikaire thĩ tũcoke tũkĩre tũingĩre harĩa twĩrwo vena jamba sijui ameita mũgũka tũingĩre tũmonie atĩ gũkũ Machakos rĩ kwĩ mĩgũnda o ta ya kũrĩa Mũrang'a na Embu na ĩkorwo maĩ maya menja rĩ nĩ kuonania ona water table ya gũkũ rĩ ndĩrĩ kũnene exactly no sink borehole no kuona maĩ ta maya rĩu rĩ tũhoithie na Hashon rĩu rĩ nĩ wega tũhoe andũ aitũ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere tũkĩrĩkio na ihenya nĩguo awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twoka mbere yaku na nĩ tũkwenda kwĩgwatĩra haha tũikarĩte na ũndũ wa hinya waku ũrĩa wombire thĩ naguo nĩ tondũ ugĩte harĩa hothe tũgathiĩ tũkahegwatĩra na tũngĩkanyitwo ũgeni Ngai witũ tũgatiga kĩrathimo na nĩ tondũ tũrĩ anyite ũgeni gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ tũkwenda kwaria kĩrathimo gĩaku igũrũ wa tĩri ũyũ Mwathani ona igũrũ wa eneguo nĩ tũgũgũtĩĩa mũno tondũ wa ũmenyereri na maũndũ maingĩ mega ũtwĩkĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa gũkĩire watwerũhĩria tha ciaku watwĩra ciana ciakwa umagarai mũgeke maũndũ manyu na wacoka gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ona rĩu ndagĩka ĩno ũrĩ hamwe na ithuĩ baba mwega na no ũgũthiĩ na mbere na gũtũikaria twakũhoya maũndũ marĩa tũkwaria Ngai wakwa ũmahũre mũhũri waku ũtũhe hinya wa roho waku mũtheru na nĩgetha maũndũ macio mahote gũkinyĩra andũ aitũ ũrĩa mamakinyagĩra tene na mahote ningĩ gũtuĩma ngoro ciao ihote kuoya ikinya rĩa gũka gũgũthathaia ona gũkũhoya kĩrĩa mekwenda nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũmahe ona ningĩ nĩ ũgatũma ciana ciao igacire nĩ tondũ nĩ makwĩhokete na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na Jesũ na roho twahoya na twacokia ngatho amen rĩu rĩ nĩ tũkũmahe word of the day nĩgetha tũikarĩtio haha tũtanaingĩra mũgũnda tanathiĩ gũgĩceranga tũkĩaragia maũndũ mangĩ rĩu mũhĩa rĩ word of the day ũyũ ũmũthĩ rĩ niĩ ona ndikũmĩharĩrĩirie ndaigua yaingĩra tũkĩambata tukiumana haha Liberty ndaigua atĩrĩrĩ kana Ngai andongoria he maandĩko mararia ũhoro wa rĩrĩ ũhoro wa kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ maku marĩa ũrenda gwĩka andũ mũhĩa nĩ mehokete Ngai makiuga na no wega na nĩ mahoyaga na nĩ marutaga magongona no he handũ hamwe hakoragwo he hinya mũno kũrekereria Ngai naguo nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrekereria Ngai ũhoro wa your next move tondũ wa desires iria andũ makoragwo nacio rĩ rĩngĩ nĩ monaga desires icio rĩ anga ta itararingana na wendi wa Ngai aka nĩ maramenya nĩo maretongoria ũguo nĩ maiguaga hinya kũria Ngai kĩrĩra kana njĩke ũndũ ũyũ rĩu hau nĩ mendaga matigĩrwo kaĩria kau metongorie no nĩ arenda include Ngai maũndũ-inĩ maya mangĩ na rĩu hau nĩho andũ mabĩragĩra tondũ Ngai aingagĩra mũtũrĩre-inĩ waku as far as ũramwĩtĩkĩria Ngai nderingagĩrĩria wamweheria na nĩ oĩ kuona boundaries wamweheria nĩ agũkũrekereria nona harĩa wekĩra boundary hau ndarũgaga o hau wamwĩkĩrĩra rĩ nĩho operatagĩra na noho wonaga nĩ harathi wega no haha ũtamwĩtĩkĩrĩtie hau ũrenda gwĩtongoria rĩ no ũrĩrĩhĩra thogora wao ũguo nĩ gũkũringana ũramũmathia nginya level ĩrĩkũ ũmwĩtĩkĩrĩte nginya percentage ĩrĩkũ harĩa wamwĩtĩkĩra nĩho mũcemanagĩria percentage ĩrĩa wĩtĩkĩrĩte Ngai mũhĩa noguo maũndũ maku meyonanagia ũhoro-inĩ wa mũikarĩre waku ũhoro-inĩ wa mũtangamano waku na andũ na maũndũ maku percentage ĩrĩa wĩtĩkĩrĩtie Ngai aoperatagĩra hau na nĩ kwenda ũthomere maandĩko marĩ thĩinĩ wa rĩrĩ marĩ thĩinĩ wa 2 Samuel cigana wa mbere wa kerĩ 2 Samuel chapter 2 verse 1 oyo tu verse 1 yes thĩna haha rĩ ndũngĩhota gũthoma nĩ network na ndinakuwa thimũ ĩrĩa na kĩrĩkanĩro thoma neno yaku rĩuga atĩrĩrĩ and it came to pass after this that David inquired of the Lord saying shall I go up into any of the cities of Judah and the Lord said unto him go up and David said
whither shall I go up? And he said unto and he said unto Hebron. Na gĩkũĩ kauga atĩrĩrĩ, thutha wa maũndũ macio Daudi agĩtuĩria ũhoro kũrĩ Mwathani akĩmũũria atĩrĩ, nyambate ngenyitĩrĩre itũũra rĩmwe rĩa Juda. Nake Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩ, ambata. Daudi akĩũria atĩrĩ, ngũthiĩ itũũra-inĩ rĩrĩkũ? Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ Heburoni. Rĩu mũhĩa rĩ, mahinda maya mũndũ gwĩtwo Daudi aragia Ngai ũguo rĩ, Saũlũ akoretwo nĩ ehera. Na andũ a Isiraeli rĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa marĩ rungu rwa Saũlũ rĩ, ngoro ciao nĩ ciendete Daudi mũno. Nona tondũ he handũ Saũlũ akinyire makĩhĩtania na Ngai, na favor ya Ngai ĩgĩthama harĩ we, ĩkĩmweherera ĩgĩthiĩ kũrĩ Daudi. No menye favor ya Ngai ĩngĩthama haha yũke haha, andũ mamiumaga thutha, tondũ andũ nĩ a Ngai na nĩwe matwaraga kũrĩa arenda. Ngai nĩwe wendithagia andũ arĩa arenda kũrĩ andũ ake, nĩgetha hihi agũtongie, nĩgetha hihi akwambararie, nĩgetha hihi agũtue kĩrĩa endaga gũgũtua, akũheaga favor andũ magakwenda, agakũrehera andũ. Rĩu favor ya andũ rĩ, a Isiraeli rĩ, yarĩ mwena wa Daudi. Na rĩu tondũ mũndũ gwĩtwo Saũlũ nĩ ehera rĩ, Daudi arĩ na right ya gũka immediately athiĩ kũrĩa angĩthiĩ, kũrĩa angĩenda kwenda gũthiĩ Jerusalem, o kũrĩa angĩendire. No ndekire ũguo. Nĩkĩ? Tondũ nĩ amenyete atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ũngĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai, mwĩhokere nginya the next step, ikinya rĩu rĩngĩ ũrenda gũkinya, mwĩhokere rĩ. Nĩkĩ? Ngai no akũrute kũndũ kũraihu mũno mũno na akũrute ũgwati-inĩ mũingĩ mũno, no kinye o nja-inĩ cia kĩrathimo gĩaku, ũcoke rĩu wone tondũ nĩ wona kĩrathimo gĩaku nĩkĩo gĩkĩ, rĩu ũke ũtengerete uge atĩrĩrĩ, niĩ ngĩkinyire kethiĩ njake harĩa, nĩ ũkũhĩtia. Nĩkĩ? Tondũ reke ngwĩre, we no wone tothereirwo nĩ maũndũ kũringana na harĩa ũrũgamĩte, no ũgwati ũkoragwo hau nawe, o hau ũrĩ. The moment ũngĩtua atĩ rĩu ndirabatara Ngai, ehere hanini, ũkũringĩrwo hau. Na tondũ Daudi nĩ amenyete ũguo, tondũ Ngai nĩ amũrutĩire ũira na hau mbere akoiga atĩ nĩ onete mũndũ wĩ ngoro ta yake. Ngoro ya Ngai nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, wa mbere roho wa Ngai nĩ mwĩnyihia, na nĩ athikagĩrĩria, na ndarĩ bunjo, na nĩ aranaga. Nũkona mũndũ wothe wĩna roho wa Ngai nĩ arĩ spirit ya kũrani, nĩ arĩ spirit ya gũtongorio, nĩ arĩ spirit ya gwĩtĩkĩra mahĩtia, nĩ arĩ spirit ya kuuga atĩrĩrĩ, reke ndige gwĩtongoria, reke Ngai anyonie, ndikae kwĩhĩngĩca. Rĩu ĩyo nĩyo mindset ĩrĩa Ngai endaga andũ ake makorwo menayo. Mũhĩa reke ngwĩre, nũna nginya kũgũra kĩratũ ta gĩkĩ, ũigua atĩ nĩ ũrenda kũgũra kĩratũ, ona ta rĩu kana rĩngĩ nĩ ũthiaga ũguo ũgacemania na kĩndũ kĩega na ũkona nĩ kĩega na ũgakĩenda, ũkaruta ũgacoka mũhuko ũkaruta mbia. Ndũkananjie kũhũthĩra kĩndũ kĩu ũtakĩhoeire, tondũ thĩna we nĩ ũĩ ũrĩa hana. Mũndũ gwĩtwo na nĩgetha ũndũ ũcio ndĩũkindĩre rĩ, mũndũ gwĩtwo Bob Marley rĩ, Bob Marley oragirwo nĩ CIA. Andũ aingĩ mauga atĩ akuire nĩ cancer. Bob Marley nĩ kũragwo oragirwo, na oragirwo na kũheo kĩratũ. Nĩ kĩratũ aheirwo nĩ andũ a CIA. Ekĩra kĩratũ kĩu agĩthiĩ gũkĩgeria rĩ, he gacindano gekĩrĩtwo haha. Rĩu agĩthiĩ kũhatĩrĩria kĩratũ nĩgetha kĩingĩre rĩ, gacindano kau gacetetwo atĩ ahatĩrĩria nĩ gakũmũtheca na thumu ũingĩre. Cancer ĩrĩa yoragire Bob Marley yarĩ induced. Ndenda gũkuonia atĩrĩrĩ, thĩ ĩno nĩ kũrĩ ũgwati mũingĩ mũno ũkoragwo wĩkuo, na ndũĩ nĩkĩ gĩkuoheirie hau nja. Ũguo ndũkanetĩkĩre gwĩtongoria, o ta ũguo mũndũ gwĩtwo Daudi, ona heo ũhotani nĩ Ngai wa atĩ nĩ ndakwehereria thũ yaku, rĩu na no ũtuĩke mũthamaki tondũ waitĩrĩirio maguta. Ndetĩkĩrire, oririe Ngai atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, nĩ wega thiĩ ndunyane itũũra, tondũ rĩu ndĩna njeci na gũkũ gũtirĩ na opposition, nĩ wega ndunyane itũũra rĩmwe rĩa gũkũ Juda. Akĩrwo ĩni, onerwo ĩni rĩ,
ndecagũrĩire akiuga atĩ itũra rĩrĩa ngwenda rĩrĩa ndĩrona rĩrĩ ithaka akĩũria ndunya nĩ rĩrĩkũ tondũ no nginya Ngai mũhĩa agũtwo specifically no nginya agũtware harĩ kĩndũ gĩaku no nginya agũtware he mũndũ ũrĩa wĩ wa ngoro yaku no nginya athiĩ atige nĩ agwĩka introduction na rĩu maũndũ maku nĩ manjia kũflow. Wow, true. Ndikanona agĩkĩrwo atĩrĩrĩ thiĩ woe Hebron nĩkĩ tondũ Ngai nĩ arorete akona atĩrĩrĩ Hebron strategically harĩa rĩrĩ nĩ itũra rĩrĩa rĩa raithi mũno ũngĩhota gũkorwo wĩnyitĩire ũhote kũnyita maya mangĩ. No ko nĩ meciria ma mũndũ rĩ angĩonire reke thiĩte capital city thiĩte ndonyete Jerusalem rĩmwe njeheria mathĩna na andũ aingĩ ĩyo nĩyo mindset ya makona nayo mendaga gũkinya kĩrathimo-inĩ na ihenya relax ambĩrĩrie kũriva maica make na rĩngĩ yo tio process na nĩ twĩrĩgĩte kuga haha last time trust the process. Trusting the process. Na weterere Ngai. Trusting God while it unfolds. Ndikanona. Uguo ngwĩciria ndeto icio twaria rĩ andũ aitũ nĩ manyita atĩrĩrĩ watua kwĩhoka Ngai rora nginya tũndũ tũrĩa tũnini tondũ njamba ĩgũithagio nĩ mũcakwe na nĩ ũtoretie maũndũ maingĩ mũno nĩ ũthomete nĩ wĩkĩte maũndũ maingĩ no ũkũrũndwo nĩ kairĩtu gaka kamwe kana kamwanake gaka kamwe kana kaburoti gaka ũthiĩ ũgũre kaburoti gatarĩ ko ũthiĩ ũigĩrĩre handũ hatarĩ ho o handũ hanini tu ũgĩe gĩtũra nĩ ũhoro wa ma ũthire yes nona na kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo nĩ ũhoro wa ma tũgĩkinya ũhoro ũcio aurĩ ngwĩciria nĩ tũkinyĩrĩte andũ aitũ yes o ta ũrĩa hihi Ngai agĩtũteithia gũkũ ũngĩ Ngai nĩ akũerera yes na nĩ agũkĩruta andũ ake ũrĩa kwenda maikarage no nĩ ngũmũthaitha heaga Ngai blueprint yaku na ũkamũria na nĩ wega mũno tuĩrie Ngai aragia nawe atĩa kũrĩ andũ Ngai aragia nao na iroto kũrĩ andũ Ngai aragia nao tarĩ ũguo tũraria nĩ kũrĩ mũndũ waragĩrio nĩ Ngai ũguo tũraria akoya kiugo gĩake na akoya ũrĩa arahoete Ngai nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ njĩra nĩ nyingĩ rĩu nĩ wega we wĩmenye Ngai akwaragĩria atĩa it is very important rĩu ndĩrĩkia word of the day tondũ twathiĩ ndio tũikara haha mathaa merĩ nĩ ũrikĩrire ngwĩciria ange ĩno ya gũkũ rĩ nĩ njega ya contaminated nĩ warikĩra mũno nĩ karuo kauraigua ka breeze ka macingada ũndũ ũcio ũngĩ mũrori witũ hena show tũrekĩte na andũ mara complain mũno ndiraragia na nĩ wakirire mũno mũthenya ũcio nĩ experiment tũra experimentaga rĩrĩ kana no ũhote gũtereba show itarĩ ho na nĩ wega matarĩrie Ngai nĩ arĩ he mĩaramano rĩ tuge thiĩ Ngeretha mweri ũmwe rĩ rĩu we wĩho rĩ rĩu it is tested and proven ona itarĩ ho show no thiĩ na we'll do it uga hau nĩ tũrekĩte message nĩ gũkinya and sorry for any inconveniences mũrori witũ nĩ mwĩtũko tũgĩka survey hana mĩtambo-inĩ rĩu nĩ haco nyita ĩno ndĩra tũingĩre ũguo nĩ twarĩkia word of the day twarĩkia nĩ tũramenya tũkorire ndeto cia itoi bũrũri-inĩ cia Jubaradi na kwĩna kũndũ gwĩgwatuĩka kwĩna bandits na tũrore ndeto ĩyo hihi kana ĩrasponsor nĩ arĩa me thirikari-inĩ we will dissect the issue ndigwĩra tũikare haha tondũ tũrĩ mũno tũkũmuonia maũndũ mega na tugire atĩrĩrĩ nĩ tũkire nĩgetha rĩrĩ andũ magĩe na mĩaramano ya meciria mamenye matũra nĩguo no na mũndũ akĩgwatĩra itũra rĩrĩ rĩa Maturĩ no wega ũrie Ngai njigithie kũ ona tũcokio maandĩko-inĩ njigithie kũ na gũtuona haha rĩ nĩ kĩmenyithia kĩa Ngai atĩ nĩ atũtũmĩte tũkũmenyithie gwĩ kũndũ matu ta rĩu na wauga ũguo rĩ he mũirĩtu ũratuĩkire mũrata wakwa o through show ici na aranjĩra atĩrĩrĩ no ende kũigithia na kambuni ya Terrain na aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ ararigwo kana nĩ athiĩ Joska kana nĩ oke gũkũ matu ndĩramwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũgũtuĩrĩria kũndũ kũu kwĩrĩ tondũ matu nĩ ndĩkũĩ Joska nĩ ndĩrathiĩ no nĩ ngũthiĩ nĩgetha rĩu ndamũhe rĩu kĩrĩa kĩu rĩu orie Ngai kana nĩ Joska kana nĩ Joska nĩguo nĩ kana wanyita na no hega handũ hau ndeto ĩko ĩ njega rĩu reke tũingĩre ũguo mwĩroreri okwitha tũkuonie gũkũ atĩ nĩ kũmeraga indo rĩu ti gũkuonia drone tũrathiĩ nginya kũu cirakũra nĩgetha ũkorwo ũkĩyonera thank you rĩu mwĩroreri witũ rĩ nĩ ũranjigua ngĩhoka nĩ ũranjigua rĩu rĩ tũhana Mr. Nahashon that was the word of the day na mimi if nona korwo nĩ ndĩrerorera I would take it as a sign tondũ maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ atĩ Daudi nĩ oririe ngegwatĩre itũra rĩrĩkũ no rĩu mũndũ ũrĩa wanderiva maandĩko macio rĩ anderiva itũra-inĩ rĩa Matu if it was me watching I would take it as a sign atĩ Ngai rĩ atũmĩte mũhiana Nahashon nĩgetha amenye gwĩ kũndũ Nahashon ingĩigithia so in case you're watching by the end of this show nĩ tũgũkuonia project ya haha kĩanda na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo hihi ĩgĩgũkenia and of course nĩ ũgũkenia tondũ nĩ ũrakĩona surrounding ũrĩa kũhana na rĩu tũmũigua tũkiuga Matu rĩ
ati tiri wa guku ni ukuraga indo ta maembe na ndui riu tukeragia cia itoi yes tani tukamoni cia maembe exactly yes riu ri mathie makirораgira makionaga urimi makionaga wa kiria wa mira yeah maembe na tari haha mwiroreri thi wota tawa na ni mendagio marendario haria na nyumba ya kwendia mai haria mai mamenjetwo guku menjetwo guku maugaga ati ikamba utiko mai mane makwenjwo maya na menjetwo nja na makauma makahurwo na bombo guku undu cio ngi ni ndi mugikuni ndirona opportunity ndu ukienda tondu hatiri nengite eno ri ona ithu tukugucio guku ri bas ungigora broti hau enje ri no supply acio mena hau kianda kana supply re majirani yakuo majirani yaku so ithu tuna opportunity I see it as an opportunity riu ri yes mugunda ni guo riu uko ni shamba mugunda ni guo muthuri etagwo Makta uyu ngwanjirie munene kurathi atia etagwo Makta riu etagwo Makta anga tugutonyera haha kana ingirira haha haha ingirira haha nigetha riri ambia cia itoi munene njetereire muno nani kuigua cia itoi riu muhia ri cia itoi ndigugikuhe omake nduhe riu ri urakihera ndurahe uthiete atiriri andu aya ni aira ni twirigete kumera atiriri bururi uyu ti mwega acha tondu riu Kenya ni ingirite ligi-ini ya mabururi maria mangituika destabilized tigirikiro kia maembe mwiroreri na ni maria ma grade manti maria ma kienyeji this theory is very teri wa matu by the way ni teri wendaga o mai o niguo muguka kwa andu amatoi muguka o ni muguka o ni muguka rutari wona mite ya mirani weno ona ndungirugama handu niguo kuhanda tuthiuruke mugunda ukihiaga kwina miembe na makirania kunjirite ni mahandaga nginya biribiri hoho guku mahandaga mboga umekuja tusiibe si wana tuburaki wanyita mahandaga mboga kundu guku na makahanda biribiri hoho tiga ni mai ati bombo angerari thuku riu matirakihura mai no ni ati ni megucokereria riu no aigua muhia Kenya ri iri threshold-ini ya riri ya mabururi maria metagwo failed states bururi muharaganu na kati ya maundu maria machangiagira nigetha bururi utuike failed udeclare ni failed kindu kia mbere uko gitagwo political destabilization instability ya politics niyo ithukagia turugame kamuwembe-ini niyo ithukagia thayo wa muingi na ikagiria bururi riu ucio urugame na utuike bururi ungitwo bururi hamwe na mabururi marama no anyita riu ri undu ucio ri already ni utukorete uria twaheanire warning na mundu gwitwo Gachagua hindi rari US ri nyita kidogo no wanjirite atiriri ati kwina ito ici kuingiririo mwena-ini wa rugongo rwa bururi na I think that show no andu no marifae no umethere ngikwira atiriri nigetha dictators mekaga atiriri nigetha mahote kumwathari no nginya mambe mathukie uria muintegritaga politically ndiga no anyita siasa cianyu ithukio no nginya mathukie riri uhoro wanyu kana ability yanyu ya kuria maundu maria matarathi wega ta riu ri kwina inegene ria SHA kwina inegene ria ithomo kwina inegene ria devolution kwina inegene ria mithemba mingi riu andu mangienda kumuikarira na mamwatheri mamudistractaga kuma maundu-ini maria muroria ciuria ciamo na maundu maria megie well being yanyu na maundu maria mamwiriire hindi iria mwamathuraga makarehe maundu mangi na makama sponsor na mbia nyingi muno mbia no cianyu mbia cianyu nigetha riu ri hakiri cianyu igarurwo mwambiririe riu kwaririria maundu mangi nona nigetha nao magie na riera riega ria guthii na mbere na maundu mao ndiga turanyitana riu as we are talking muhaka wa bururi witu wa Kenya
uria wana kuria North Eastern kuma rugongo nginya Kianda kuma haria gacunguri-ini ka haria Mandera rugongo nginya okuria coast Kianda kuria Lamu muhaka ucio wothe wonaga wi straight uguo wa Kenya mwena ucio wa Shumari ri nikuo gwitagwo Jubaland. Okay. Na Jubaland ri ni gicunji kia bururi wa Shumari giaturirwo ni itoi ukoragwo na Jubaland, Somaliland na Somalia na Somalia nona itigo ni ithatu agiko gwitagwo Hargeisa wa fragmentirwo gwitagwo Hargeisa gwi thayu muno bas tuikane ko Jubaland kare koragwo ku bururi ucio no wa fragmentirwo ni activities cia itoi riu aya mahakanite na Kenya ri nikuo gwitagwo Jubaland. Na undu uria wa kumakania muno na wakiha muno ni ati itoi icio ri gutuikaga isupportagwo ni Kenya no si Somali me Shumari. That brings the question, by who? Masupportagwo ni Kenya na niki riu ri ungiurio guo ri niho ngukwira atiriri ungikona mundu wambiriria gu support andu angi mature bururi ungi ona kuu kwenyu ni gugwaturwo nima ni gugwaturwo nima tondu riu ri already as we are talking andu acio kuratuika Mandera riu ni ta kwao ni maingirite riu kuma na operate kwao ona ni moete cukuru imwe igatuika training ground yao cukuru ya thirikari na riu undu uria wa na KDF mareka atia base na mari o kuu kwanja riu undu ucio niguo undu uria wa kumakania muno ati KDF mari o kuu no guthiruka marathiururuka na matire na shughuli yani ni ta kuronania atiriri kiundu giki ri ni kiundu thirikari yui no ndirenda kuga ndirenda gutheria matirenda gu come out mathere mauge atiriri Kenyans tondu ni ithuĩ moneire thirikari tumutongoragie ri andu acio muraigua me kuu ri turateithania o nao matirenda kuga uri uraigua statement yo na imwe irutitwo we've not seen andu acio tutionete no Gachagua hindi ria rigite kiria nyumba imwe ya mohoro rauira atiriri inyu mukiaragia maundu mara muraria guku na mukiaragia ndeto cia Gachagua tondu riu niwe Gachagua atuikire niwe smoke screen niwe waragia niwe riu niwe uhuthagirwo ni andu aya andu makagarwo meciria riu hakiri cito ikaroria te activities cia Gachagua no raumagwo no behind kiundu kiu ri nirio mbeca cia cairaiyo nirio irarihwo mathibitari na existent na wambe umenye mbeca icio cia cakora atuika thibitari imwe cia iria irarihwo mbeca iria nyingi muno ri ina kuu North Eastern na ni thibitari na existent ona kuna thibitari ya mundu umwe wa munene CEO Asha irarihitwo mbeca nyingi muno muhia tungihota kumenya atia ati mbeca icio itinetwo itoi icio who knows thuru gachano tugaga thondekwo this is Kenya nigetha andu aya ma sponsor tondu the bigger picture is turenda mu destabilize bururi uyu tondu kundu guku ri kwina siasa njuru muno na kwina githurano kiroka na ni kuri undu turenda githurano kiu gigaikara uguo ni kwambia guthondeka ground ni guthondeka ground ya riri nigetha andu matikanagie na freedom na ihinda riega ria guthie kumira maikie kundora maikagia ri nigetha kana narrative karia macorete kaumire ri no nginya kugie na political upheavals ndikanona na ni ngwenda gukurehera mbica ingio hau nigetha wone undu ni mwarari gukira uria andu mangiwona turari no hindi ingi na show icio ni twaritie muno na ndiu niki maundu macio maroka meyumiritie uria turaugite twari na wengi kwira atiriri bururi wa Ngeretha ri ni kuri na cumari 500,000 marenda kuingiria guku Kenya magereirie North Eastern na muthamaki wa bururi agithie na kuu na akieheria horo wa vetting uhoro-ini wa kuoya ibandi ndikanona akieheria uhoro wa vetting na undu ucio ukirehe thina muno because it is unconstitutional mundu wothe akioya kibandi ni agiriire gukorwo oikaine ni mu Kenya ni wa mbari iriku ni wa family iriku aciarirwo ku sublocation iriku chifu wake nu athomeire ku all these things we need them no riu eheria tondu andu aria marendwo maingire ri ni foreigners ndikanonyita no waigua haha hena kango ka UK ni kuri woria marenda o maume kwao matirenda guikara nao kwao ringi na matikumacokia kuria maumite na matikumacokia bururi wao marenda moke Kenya why niki the question the answer is andu acio marendwo moke ma neutralize
andu angi fulani guku ki biashara ki numbers o taru andu acio ri muciaranire uri andu acio maciaranite riu no ngithie kuria makoragwo guta iciri kana kora kungiri we iguru we twiriga nawe iciri hindi ingi we iguru ciana ikiumira thukuru wonire atia nita mucemanio wonire atia hindi uri ka estate kamwe no nita riri nita andu maumite game ya mubira no ndu uria bani ni atiriri muhia riu ni kumenyekete atiriri mbeca cia thirikari iria igayagirwo ma counties ri iria igayagwo na kuu ri mati developer na kuu icoka igacokio Nairobi nicio cioka kugura property guku nicio iraka iciri nicio iraka Milimani nicio iraka Kilimani nicio iraka Nakuru nicio iragura property guku ikanona riu kura kwa matira develop no bia ri irogotetwo kuri igoti ria a Kenya othe maheo ciao handu ha maka develop na kuu kwao ri maikare na kuu na niguo gwikwarie ri maroka na guku why. Tell us why. What do you think could be happening? Ndirenda uke bica-ini ya atiriri agenda iria iho ni atiriri andu aya ni marendwo maingihe as much as possible maingihe guku maingihe guku na riu na mangiingiha ri tariu kenjurie kiuria uria tori guikara twaretie horo wa kirima tene marathondeka kirima yes ni maingiha nimwe mahe ibande yes mungi mahe kwina condition muramekira ati makamuthura mungi mahe makarega kumuthura kana ibande iria cia already si programmed igathura mundu fulani andu aria mekite atiriri hena there are two ways about it wa mbere andu aria ri gutire kindu kimakenagia kana methaga na njira nene ta kuingira bururi wa Kenya ni mendete kundu guku muno tondu kundu guku gwi thayu kundu guku kwi bia ndikanona na kundu guku ni mari freedom na gwi biashara na andu mamenyerete ngui na haro na ki na gacagaca that is one thing ingigiria makararie mahe ibandi niguo ndikanonyita niguo samamira acha Kenya ni mwirori ure mutu wa mura ino ni miguka uyu ni muguka yeah kiu ni gitumi kimwe kingigiria makararie mahe ibandi gitumi gia keri ni riri of course maundu ni bia taru mangirwa atiriri ni mwaheo ibandi na ni mwaheo kura na ni uraririkana hindi ingi turaugite ati kwi mundu ungi wirika kuga atiriri na guku Nyanza ati ni marapasu kweheria the voting card mamieheria hari process ine ya vote andu mahuthire ibandi niki tondu ni maramenya atiriri iyo no process imwe ya corrupt nigetha ibandi tondu nicio maraheana ri andu magoka meke atia magoka mavuti na ibandi ndikanona uguo ona mangirwa atiriri o kuvoti ni ngiri kuvoti ni ngiri they will come and vote tone biashara ona yo ngetirwo ni uguo maretigira gucoka kwao na ni maretigira gucoka kwao na ni mekwirwa atiriri wona wa vote ri riu already ni uhitukite gutuika Kenya to ni ukivotite uguo thirikari iria ikuo you are part of it so gutire mundu ungikuingata riu ngwenda kuga atiriri muhia kwina thina na thirikari itu ri no gukirekirite like nothing is happening ati ona mwaka yate bururi tariu ri ndeto icio irarutirwo ni mundu gwitwo governor wa Mandera. Let me take you back kidogo na Hashon tondu niturari horo wa itoiri ndeto icio nituragiciona yes nitugicionete every Kenyan now can hear could there be a hidden agenda behind ito ici definitely which is destabilizing the country so that all the clandestine businesses that go on iria tuigwa ithia na mbere guku ihote guthie na mbere tondu muhia ungikorwo tariu kungituika ati undu uria ureciria horo waguo muno ni security ya muoyo waku ri wina bata wa gwiciria uria thirikari ireka andu gere kumenya gacagua riirie ku ona no wende kumenya ona uriigua ku uriiguira ku ndikanona iyo ni njira imwe ihuthagirwo ni andu metagwo globalist ku destabilize mabururi politically nigetha mabururi macio ri mage mwene nona nigetha andu acio riu mahote kurip kiria utonga wa mabururi mau. A very good example is the Congo. If you go to the Congo gukoragwo na factions nyingi muno cia itoi na ibandagwo ni andu acio ndikanona ukaigua aya mabandagwo anga ni America aya mabandagwo anga ni ku aya anga mabandagwo but they are fighting wenyewe kwa wenyewe niki ukaigua atiriri aya makontrolaga county no niyo yumaga tuge ma control Machakos guthio na tuge guku nikuo kumaga ngoro kitu igikuruka oguo riu to ni nyumu controlaga gukumaga ngoro dire acio mamu supportaga ri niyo marienjaga ngoro di
nao makamuhe mbia na mĩcinga muthie na mbere na kurwa na wari angi memwona uria ri nikuo kuma maguta na ori oya maramu support ri makagera ninge gacira ga thutha magakora aria makamera nyitai mĩcinga nyitai nduthuki nyitai faru nyitai bomu nyitai interest ile iha ni ku destabilize bururi nigetha ri kutiga bise nigetha bururi wanyu ri utunyanwo na undu ucio ni ngwenda unyitane na riri agenda eno ya new world order ri andu aya gutire hindi mangihota kumihindukia mataramu control yenema uguo no nginya mende gukorwo mari in the mainstream ya control ya bururi wanyu na tondu andu a Kenya ni andu ogi na ni andu moragia ciuria ri riu inyue kindu kiria kia raithi muno kingirehwo ni maundu meri wa mbere ni mwambe muthinio mutuike pua tuko tutari mbeca mu na nikio ronire budget ile rathomirwo 2024 taxes icio wonire nyingi aim ya taxes icio na ti andu ingi mamenyire ni ya ku impoverish the middle class ni middle class itagetetwo muko mutarikire ni tondu middle class nio mariha magoti wona maingi hiyo ri business will become difficult hard andu acio marendwo mathine moke below the poverty line iyo niyo agenda na niyo control niyo target ya ni ododa no kanwa nyita riu ni kuga atiriri bururi witu ri andu ni kuona marona tori moko-ini ma acio murona mekuo ehi acio murona mekuo ni gwitharira maretharira no andu aria mara control matiri guku Kenya meja no ni marakigukithirie guku riu yo ni niragukira guku tondu imundu icio ni wigeraga na ndo cio to we ni riri tariu aya maturehagira nyamu no finance bill yokire na makiria maria ri na ma tax maya ri ithi to acio money the owners of the money whatever fund Rothschilds what in IMF World Bank no ciao these are the guys no ma tu recommend nginya budget yo tu taxo na no igwa mageraga through UN na UN yo ri ni kuri na reports cia ati raping ya minerals ile ekikaga Congo ngari cia UN cia nanyitwo igitransport gold na indo ingi cienjetwo ku igitwara kiwanja kia ndege uhoro wa ito iri na mokete kuiga thayo tukinyetie hau ri ito iria tu tungiuga si behind you no way behind cio hari harathi atiriri kana ngari kuria kana kayo hari harathi atiriri muthamaki wanyu ri already ni anyitanite na andu metagwo RSF na ni wacio meku we don't know okay ni anyitanite ni kora Gachagua ni ugire ati hindi iria ari ku Mandera riria tauga ni araka kirima na ku ni gutuika ni macemanirie na Al-Shabaab niguo gutuikaga na riu ri allegations na riu ri thirikari yake ndira comment anything about uria kurathie na mbere what is happening ona andu makaya ndiraria wewe yuriria hau wa keri agenda no ya UK ri ya kurehe cumari na kwehererio vetting ri ina andu amwe nene muno thirikari meguku amwena ucio ndikanona andu acio nio maranaga show ya Jubaradi na biashara iria uiguaga ihuragirwo na kuku gugwitwo Kisima import ni port na nene yao no irehaga indo ni indo nyingi muno guku na matitaxagwo matirehaga igoti moka maingiragio guo maingiragio guo riu ri no ukiurie connection urakimiona nawe we le nduramiona ha hena UK na hebia maneana cia andu aria matarenda na kuria aruriri uria matarenda ruke rukindirwo kwanyu bururi wanyu niguo nyimu destabilize nigetha riri tondu ni andu wora ikina ni andu violent ri moke mabandu mamukipage bise na mbara na ki na overe ni uiguite tumiario turario guku ni atete yes maundu ni maingi marathi na kuri maundu maingi marathi na mugikipo bise na mbara ri na riu ni bururi wanyu mareka nio marenja maguta turukana nio mareka maundu mara mangi ni megwatira poto cianyu ciothe riu ni mamwatha poti ni moya riu bururi wanyu ni waingira mutandao-ini wa New World Order so twenda kuga atiriri that is so serious tondu ona kuria Haiti ni guko kuhana niguo guthiaga mabire magikirirwo mathire bururi ucio ru utuire na mathina ugitwo na mathire uturaga urihaga mathire ona guku tugitura turihaga na mathire turihaga yes no uria unjiraga ati kwi mubango ona kwi wa Ngai ri God has a plan na wake niguo karikia and they have their plan riu ri mwirorerire otagugwita tukambiriria show ni gukwirite ati tutiruma guthaka kunetie mawega yes na riu ni tugutembea
ndenda tucete time eno kuma haria bara na Hashon tucete time eno tukiaragia ni ndironire kwina curfew igathikitwo guku bururi-ini so I want us tukiragia ndeto cia curfew ndirigwa na guku utu expound wega no twire kire kiko behind but no ukihe icio ri tuko tugitembea riu on circumstances arore tune murori kuma haria bara gutembea nginya haria mugunda-ini ni how many minutes guceta time haha koguo reke tumbe tumire haria bara tuikuruke tukimaheaga icio chonjo nitore murori witu ati turenda walk nake nginya mugunda-ini kuma ino ni bara haha nginya gate ino turathire tukimeinira bara meini niyo eno haha nginya haria project iri owe muci wa MCA ani majirani angi na guku ni tuona mai ni mundu no arute guku ino ni timer ni stopwatch ndira tucete twambiririe ku walk tukiaragia ciitaragia haya bikande kuhota kwario kiwokaga ni na thina ni studio so in 3 2 1 tela tuone ni dakika cigana ugitembea utari na ngari haya tuthie ni ambia utara riu ni ku walk nama ti uguo rathi uria wokaga sawa haya riu hecia kiria hecia cia kuria uku kurekirwo curfew kuria kurekirwo curfew ni riri ni Njoro kwina curfew ya dusk to dawn curfew na ungekaigua curfew ni yekirwo kundu muhia umenye security ni threatened na njira nene muno. Do you think it's a real curfew? Tondu media nayo ni yatwikire tool ya kuhuthikaga riu ithuĩ ri kana ni gutu prepare hakiri tumenye ati bururi wina insecurity nigetha tuikare gutwiraga mbici ithuĩ ri tukimakira mioyo itu ithuĩ tutire na undu wa gukana tondu twamukagira mohoro kuma kuri media. People from Njoro you can also comment na station yo turaigwa nima ona riri mundu ni uguthie portals-ini cia thirikari cia security ni ukugete uhoro ucio no ngwenda kuga atiriri what a coincidence history iria yambiriirie mwaka wa 1992 tondu hindi iyo nirio kwambiriirie kugia na bara ya gikabira na ngiuga uguo ndenda kwaria uhoro wa agikuyu muno aria makoragwo Rift Valley kuma mwaka wa 92 hindi ya Moi ni kwambiriirie kugia na clashes na clashes icio ri igiaga towards a general election ndikano anyita oiria gwakuhiriria oiria githurano giakuhiriria tondu hino tu ni kwari na githurano igicoka mwaka wa 97 kwari na githurano mwaka wa 97 ikirugiriria 202 gutiari na bara ni gwathuranirwo wega muno in fact utuka thiini wa history ya Kenya githurano gia 202 it was the best election mwaka wa 207 riu yo niyo yari Holma iyo na niturikana iyo turitie ngumo ithuothe bara ya gikabira regions ini predominantly Rift Valley riu tucokete kuigua ati ani hathi kahora muno muthuri tucokete kuigua ati tucokete kuigua atiriri ni kiria ndio mukuru alafu ni wewe na mikitari miraihu tucokete kuigua ati as we are going towards 2027 na hit ino ikuo ya Mount Kenya anga Mount Kenya riu ri kwina attempts igire cia kumegayania wende uyu uguo Kiambu ni turonire ni kwambire gukigerio Mount Kenya East Mount Kenya West ikifiru Gachagua impeachwo ikifiru riu ni turonire Kiambu nao ni marambiriirie na ti Kiambu ni atongoria you see there's a difference between andu ya kawaida na atongoria ri atongoria marizonaga na nda ciao nona uguo ri politics cia Kenya ri ndungicinjaji muno uge ati uguo kurerwo niguo tondu andu aria maratongoria kiundu kiu kana maratabania politics icio ri ni nda ciao ta riu hindi marari State House ri kora twikire maraheagwo mundu 10 na marari andu ingi muno marari andu ta 5,000 there's so many people riu ri kiuria ni giki why should we have clashes irakinya gutuika ati nginya ni kuri
curfew nä kå rä atä already må ndå mwene må rage na andå already nä mambä rä irie kå ra ndikanona nä tondå gwägakinya gwä kä rwo curfew rä nä kuonania ground nä njå ru biå. But the big question is curfew ikuo na må ndå nä må rage could it nä kä å ria kä rä a mwä Kenya areyå ria rä could it be something sponsored nä å ndå wa maå ndå ta mayo ranjä ra ma control na kä ndå twetire gå create instability keeping us busy kå rehe app hivo atä gä kå yå nä marokanä ra na mathai å guo nä getha mathai to ground gwä kaga atä rä rä politics tarå irä ihå ragwo thä inä wa Kenya rä ndatä politics ndäciäte å guo rä ikoragwo irä cia gå shape ka narrative na nä ndakorwo ndakwä ra atä rä rä twä harä a må gå ndainä wa må gå ka ndakorwo ndakwä ra atä rä rä tarä u ciaca irä irahå rwo må no na nä irasponswo na njä ra nene må no rä ina icio cia kå gayania andå rä nä må heo maå ndå mangä nonsensical ma gwä thä nia namo nä getha må tige gå kinyä ra issues tondå issues nä cio igatå ma må thurane å rä a matarenda tondå ona tå ngä buata issues rä nä one time nä karå gama tondå one time yå kä te tondå wa issues nä twakinya rä u twakinya already må gå nda wa stopwatch nä rauga ndagä 5 no reke tå kinye ngäti-inä nä sawa tå nä mwä roreri the actual rä u må gå nda wa kä rä a wambä tie hau nao nyamå icio ciothe nä cia gå shape narrative ya atä rä rä tweherere issues tondå andå arä a maraina one time rä marakorwo makiaria horo wa issues arä a nao rä nä ndatä politics na personality ndikano wanyita tweherere issues twabi gå focus na maå ma gå thondeka bå rå ri å rendwo gayania atä rä rä tweherere the real issues kå rä na andå marahå ra ciaca cia narratives na ciaca rä u cia thirikari ä rä kuo rä ti cia issues nä cia narratives tondå nä må ndomo nä maheni nä gå thondeka iå ndå itarä ho nona nona one time rä iraria å horo wa issues we want issues why is that not working why is mbeca iraga kå riricwo nä kä macukuru ciraga kuma nä kä rä u ndå å cio ndå rendwo å thiä na mbere tondå nä å ramahinyä rä ria because people they hate the truth na nä moe rä u nä twakinya wä rore ngäti yo mwä roreri continue ndikana wanyita aboko ũkahatĩrĩ riũa tombe tumana kariko na mũrori tukiuma ngĩti-inĩ matare ndagĩka so stopwatch yako thomera thoma ndagĩka cigana nĩoneka 36 minutes walking kuma barabara ũguo mũndũ wĩna ngari ndagĩka cigana ndagĩka ĩno ndagĩka ĩmwe nĩakinyire rĩu twĩ ya Liberty Gardens which is a 6 minutes walk ũthereria hau ciara itanaganda tusome wajira kwa gutarora ciara itanaganda 6 minutes walk from the tarmac producer gwehoka ni rona gate yo na gate ni ya kifahari na rugiri ni fence urundu kugaga na hasho kuri gugaga atiriri na ukono to kuingira gugaga atiriri itoire na instability ri irarehwo nigetha narrative icenjie ko eno uranyita narrative icenjie yume issue based yuke siasa aya nio magiragia bururi wagire aya nio aici aya nio makona migunda aya nio mokire kuvamia migunda ene riu icio ciaca iria marenda mamuhurithie handu ha kuria atiriri cia irarega kuruta wira niki mbeca cia macukuru iraga kuriricwo niki bururi uraga gukura niki mwatuhenirie niki riu they don't know those things oguo ona ni mego sponsor violence nigetha maindi cianyu ri ciume icio cine riu ithie narratives ine ndikanona tondu that is the only ground where they can win. So in short ni kuhepa kuruta wira na kukuneka mauru maria mareka. Let me ask a question. Because andu ni tamata na mitwe miega sorry to say. Mena mbeca cia kuruta wira uria turenda marute. Na ni citu tia. No mbeca cikabama sponsor itoi. Ciike uru cimurage uru iturage. Yani mamuiye andu maruta wira tukire. Riu nao tondu reke ngwire tondu nao tia ngai ri tondu ti kone andu a ngai mangiuka mamurutire wira mamwikire maundu mara mamwiriire macoke githurano gekinye mamwire atiriri andu aitu nitwekire uria twamwirire riu mukwenda ata ni mugutwa hithenya ringi no tondu ni andu akuma kwa ngoma na ni agurukiri no nginya marute wira wa ithe wao na wa ithe wao tondu ni muici na ni muragani na ni mwakiunuhu
no okirie we they know that no okirie Ora ni urakarire ni we ni uwe nu ika maundu macio abonyitirire ndeto ici ni gengi ya nderu Nigenge ande sere CEO ai onake ni CEO hatanie ugwitwo Steve onake etagwo yes kwero atia onake ofici karia ndimwiraga ugoka ukanyua cai ndekurihio we muri wa mbica uguthio na mbere reke twambe tukihumbe CEO mathaga ma utongoria Saimo riu tuhe horo kabisa riu njirai uria murenda tukiramuriria atiriri ati kemia shuri atare riri twamutarithia ndagika tamutaririe nona kuma haria bara twatarithia mwiroreri ndagika woka tuokete nigetha one distance walking distance ihinda riria ngitiki gukinya mugunda-ini cioka ndagika 6 kurugama ngiti-ini so riu gutiri mundu utoe that distance of course wako kawaida angikorwo logarithm ya speed distance ni muyo operataga 100 meters ni andu matengeraga 100 meters mchungaji aingi mathiaga na seconds na 1 minute no nyu ni kuokaga ko hindi ria turera andu ni mita 500 mundu ni ageria kumenya tucitarite atia yes so twi haha na ithuĩ kĩrĩa twacagũrire haha rĩ nĩ handũ hena growth hena nĩ haronekana nĩ hagũkorwo na growth igũrũ mũno na mũgũnda ũyũ ũngĩrora no ũyũ ũtarĩ mwendia haha na nĩkĩo tũrĩ so gũkũ ithuĩ tũgĩkũhe rĩtwa gwĩtagwo Liberty Gardens gũkũ tũrĩ tũgĩtinangia mũigana wa plot cia 50 by 100 iyo nĩ an acre iria tũrendia wagũra kashi 350,000 wagũra na installment ya mĩeri 3 tugakwenderia 380 wagũra na mĩeri 6 tugakwenderia 420,000 wow undu ucio ngĩ nĩ rĩrĩ matu kuma Thika na koragwo kilomita cigana kidogo alafu no tunde kumenya distance ya kuma haha mũgũnda yes nĩ twamũria kuma harĩa gũka haha but on that other side we have the Garissa Thika highway na handu haha ni hega muno tondu hakoragwo gatagati ga taoni iria na iria in short turio ni cosmopolitan kana metropolitan muno ende kumenya atiriri distance ya kuma haria bara iria ri guka haha ni ndagika ta cigana na igana ati one kuma haria Kanyonyo guka haha Kangonde ni less than 3 kilometers wega ciroka 2 point something kuma haria kuingira haha ni mita 500 na ndiramwira wega wa haha ni undu wa riri ungirora haha twi mugunda-ini tona thibitari area ya level 2 unjiria ni dispensary Kangonde maundu ma mothe turera mundu na maitho twi mugunda-ini tondu oka no mwakona so tukamwira atiriri ungiuma haria guka haha ukidrive ngari ri ndagika 10 tingithira tondu nuona ni highway na guko guo Thika Garissa road kuma haria Kiria Junction guka haha ndungini na ndagika 10 wow murori no urakiiguira andu acio ngi ni andu aria mendaga kugura na installment andu installment wa mwira urabatara deposit ya 100,000 icio ingi we utwire atiriri nie nguriha na mieri 3 tugakwira mieri 3 ri ukuriha 380 nie nguriha na mieri 6 tugoka riu tugagwikira mathabu ari ha 100,000 ri mieri ino ingi 5 ri ukuriha mbeca cigana we ukona ka mathabu maku ni makuingirana no urakora atiriri muhia ni undu wa andu gutwihoka muno ri gutire mundu ukinyagia mieri 6 atarikitie kuriha wega niki the time wigira deposit ri company hata in Africa yukaga ikamberia guku processor title irathoma ritwa na hashon maina na tondu andu ingi makoragwo makigeria ri riria ona title ni irathoma uguo agekira bidii ya gwika ya kuriha ona ni kuri riri Saimo gutinia hau hanini ni kuri anointing yuka
ma get one for free mũgũnda ũyũ nĩtwekate taũni-na. Wow. Rĩu he kĩndũ ũtigĩtie na Hashon? Tũrĩkĩrĩrie. Ngwenda gwatarĩria ũguo nĩgetha na nĩ wega ndarĩrie mũndũ wĩ gũkũ ũyũ nĩ tĩri ũyũ nĩ tĩri mũtune koguo nĩ handũ hothe ũngĩkorwo tĩri mũtune maĩ matirĩ haraihu ũngĩenda kwenja borehole na no ũhande o mũmera o wothe thĩinĩ wa tĩri mũtune. Yes. Na twamonia kĩrĩa maĩ menjetwo kũrĩa na matangi. So nĩ kuga atĩrĩrĩ ona tarĩu andũ mangĩũka gũkũ mambĩrĩrie gwaka-rĩ na mũndũ ũcio nĩarendia maĩ hau. Ona tũgĩaka gate ĩrĩa-rĩ twagũraga maĩ kũrĩa gwake na maĩ gũkũ matukwenderio-rĩ mũtũngi wendagio ciringi 5. Koguo ndikwaria mũno. Rĩu nĩ ũndũ wa mũndũ watuona ndeto ĩyo na nĩ yamũkenia na no ende kwĩgwatĩra kũndũ gũkũ, namba cia thimũ nĩ heanaga ciakwa, kũrĩa wabici ikĩonekaga nĩ heanaga ciakwa mũno nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ bado ũngĩnjũria kĩũria out of kwendia gũkũ tokorwo arenda kũgũra kũndũ kũngĩ kana anagũra. Andũ aingĩ nĩ marerwo ngagũre mĩgũnda Kenya ĩtakoragwo na title, ĩkoragwo na certificate. Namba yakwa nĩ 0713 64 22 21 ya ofici nĩ ũndũ wa kũbook site visit, kũria title yaku ikinyĩte haha nĩ 0784 355 161. Ofici citũ ikoragwo Ruiru town, BD House, second floor, room C7. No rĩu ona wakinya second floor twĩna main reception nja ya main office. Wow. Thank you so much Mr. CEO. Thank you. Thank you mwĩroreri nĩ gũkaria na ithuĩ nginya gũkinya haha. Rĩu Mr. Hashon tũhe parting shot nĩ ũkũrĩkĩtie? Niĩ nĩtangũrĩkĩtie no he kaũndũ ngugaga tũgĩikũrũka haha. Ngugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ marĩ mahotana marĩ mĩamu. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta andũ gũkorwo me hamwe magĩka ũndũ ũmwe. Ũndũ ũcio nĩ ũcendaga signal nginya kũrĩ Ngai atĩ ũndũ ũrĩa wothe mũngĩiguanĩra Ngai nĩagũka na amũteithie. A very good example. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a thĩ matongoretio nĩ hinya wao na kũigua rĩu nĩ ekinyu na gũkũ nĩ kwao no mekĩra mangĩenda. He hĩndĩ maikarire makiuga atĩrĩrĩ Ngai ũcio twĩragwo-rĩ akona gũkũ-rĩ tũtingĩmũkora tukamuone. Haya moe no itherũ makĩrana ai tũthiĩ karĩ kĩ makĩanjia andĩko moigaga he handũ mũnara ũcio wakinyire Ngai arĩ igũrũ agĩtana akiuga atĩrĩrĩ na rĩu anga mũndũ-rĩ mũndũ anga nĩ atuĩte na ngoro ĩmwe gwĩka ũndũ ũrĩa ngoro yake ĩcirĩirie na aya kũhotana. Nĩ tũikũrũke ndikanona tũthiĩ tũthũkie ũndũ ũrĩkũ ũcio tũthũkie ũndũ ũguo. Rĩu acio-rĩ no igua nĩ mareta presence ya Ngai na ti ũndũ mwega mareka. Ũngĩkorwo nĩ kwenda tu mũrenda gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rwanyu nĩgetha mũteithĩke-rĩ mũreciria Ngai angĩũka na ihenya atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ akorwo nĩ kũrĩ kĩndũ tũrabatara ta andũ a rũthiomi rũrũ rwitũ nĩ kuona mũndũ ũrĩa ũngĩ tarĩ mũrũ wa nyũkwa tarĩ mwarĩ wa nyũkwa ũtigage kũmuona na njĩra icio negative nĩgetha ũngĩona agĩcirĩrwo ũru kana agĩkwo ũru-rĩ we differences cianyu ikamba igathira ũkamba ũkona mũrũ wa nyũkwa ũgathiĩ kũmũteithia. Ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma Ngai one na andũ aya nĩ maremenya nona na akorwo nĩ maremenya-rĩ mahoya mao nĩkĩ marenda nĩkĩ kĩramathĩnia Ngai nĩegũka gũteithia rũrĩrĩ rwitũ. No wona twathiĩ na mbere na gũkorwo atĩ mũhĩa niĩ nĩ ndĩrakwendia nona niĩ nĩ ndĩrakwendia kũrĩ andũ arĩa matarĩ ega na arĩa maratũhũra rĩu ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma Ngai atũmene na nĩguo ngũkwĩraga haha tũgĩikũrũka Ngai no akinya handũ arore na tondũ inyuĩ tondũ ũguo ndĩrona nĩ mũroneka mũtirĩ mũrakinya hadabu harĩa ciagĩrĩire cia kwendana nĩgetha ndĩmũteithie-rĩ reke ndĩmũneane mwambe mwana nĩ rebo kana nĩ hadabu rebo ya hadabu rebo fulani ya hadabu atĩrĩrĩ ũyũ nĩ my brother na tondũ mũtirĩ mũrakinya hau-rĩ rekei mwambe mũringwo nĩ mwaringwo mwanyagana-rĩ ũrĩgwa mũndũ ũraria ũguo ũraria ũgateng'era kũrĩ we ihenya ndiganona niĩ mwĩroreri ndikareke tũkinye hau mwĩroreri nĩ njiguaga guo angĩ tũkĩaria na Hashon tondũ maũndũ maya aragia tũkoragwo ta maguka. Yes rĩu tũkĩambĩrĩria cumba rĩu tũgwĩte mwĩroreri atĩrĩrĩ atĩ he maandĩko tũthomire na Hashon nĩũririkanie marĩ thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 2 verse 1 na mũmekugaga nĩithia thimũ ĩyo yaku tũgũthomera o rĩngĩ nĩgetha rĩrĩ nĩgetha anga no ũtenderie nĩ njiguaga wĩna kiugo kĩa mũthemba nĩ ũtenderie ndeto icio nĩgetha rĩrĩ andũ mamenye kwĩgwatĩra na gũtongorio nĩ Ngai-rĩ itwaranaga atĩa.
tondu mugunda uyu ni ukuririkana ni twaitire maguta haria na ngwiciria nikio thiete wega uguo thiete thoma raini iyo ni muthomere kethomerwo ni munene na thoma ati yes listi ndio no thome neko ndautaga ati ni muhari wa mbere we ni wa mbere kiambiriria ngai guku ni kiambiriria munene ndinathie gwatha mweri ino nayo wahingura ri ukahambiriria Samueli wa keri yes ni Samueli wa keri chapter 2 verse 1 haya ni kwireo tuthomere cio yes na cio muthuri ni arenda thimu ino ri ndina mwiri mwega ira ni na mwiroreri na hau na ni wenda kuhe mundu kiheo na ni wagite nu exactly Mchungaji na Hashon ina kiria ati thutha wa maundu macio Daudi agituiria horo kuri mwathani akimuria atiri nyambate ngenyitire itura rimwe ria Juda nake mwathani akimucokeria atiri abata Daudi akiuria atiri nguthi itura-ini ririku mwathani akimwira atiriri matu Hebroni no you can like ngwire ungienda mandiko makubitheri maririe na uingire thiini wamo nigetha uhote gutap the spirit iria andikire kindu na spirit niyo wikaga mau handu ha Daudi ngekira Simon kana mwirori agekira ritwa ati ndiroria riu ri ndigwatire ngundu thie kuria tari-ini ngegwatire ngundu kana nguthie matue kana nguthie Joskai riu ngai ni gukwira it is practical amen yes tuta na CEO riu reke CEO atutariria mandiko ino na heanaga ngerekano ya Daudi na ngaheana ngerekano ya Jeremia niki gitumaga ngai ere andu thii mwigwatire kuna kiria ngai akoragwo nakio guku thi no tiri wothe ni wake magai ma guku thi ni ma ngai ma guku niki akwiraga atiriri na Hashon uma kwanyu Murang'a uke Nairobi na wigwatire ndungigwatira nyumba yene aladro ndungituika ki no nginya wambe wigwatire tiri tondu ucio niguo carries generation kuma na hau ungira karugaro muhia tuheaga ri uka na baba na wa muhia ni mokite Nairobi muno but matiahotire kwigwatira mari na mabiacara maigite na makiduega no akinya kurita magisho macokire gicagi-ini ki matiegwatire so ithuĩ nikio tukite guku twi maitho ma mwiroreri ithuĩ ta kambuni ya Terrain Africa tukegaira na tukegwatira na ithuĩ tugaire aciangi na niho client aitu na omoke megwatire kundu kuri guku na niguo akora ngira aya twina tukugatiriri inene project that we do as Terrain Africa tukameka sure ithuothe nitwegwatira handu oko ritari tuganiri spoke gwatira haha ri tugoka tukamobilize kiria twina kio tugatigana twamwika ate koguo twarikia project ino ri tugithie ringi tugathie tukaugaga atiri wai na mundu ungi tuthie tugacerere kwa Lispa handu hafulani you know tukamobilize na oithue nyewe na ningwenda tondu mwatukorera tukiaria uguo ona inyu mwike ate twigire tuge atiriri umuthi guku turi ribatiri tugutiga muhia na Hashon na andu angi eri na baba wa muhia twakimweira ona no hatwari tugocoka tuge atiriri to nginya mugure inyuothe ati we ugure giaku we wika muhia giake munginyita na mukolabo mutashama ni gutuma riri ona miaka ingi 10 igoka ri mugakorwo na uhusiano na Lispa tugakorwo na uhusiano na muhia ndamahe example na andu aria metagwo arwathia kirere kia wiguano wa kirere kia andu a Murang'a you know ndakorwo ngimera uguo nigetha uribate wi guku ukorwo thiini witu ri no nginya na ithu tunyitane nie no korwo ndina capacity ga kugura plot imwe na Lispa ndari no no na riu miaka igoka ni tugatirana na Lispa no tunginyitithanio tuke guku twigaire na twigwatire tugutura tunyitithanitio miaka 10 igoka miaka 20 unless otherwise na ikirona thikũ ici ni turera ciama okorwo kuri kundu muhinguriirwo mirango yothe ni gwa Terrain na tukauga atiriri mwagura na kambuni ya Terrain Africa kana niki wanja kimwe kana ni mwabuku Terrain Africa kambuni ya Terrain Africa ikamugurira mburi mwenda mburi igiri mwenda guthinja muriane na kambuni ya Terrain Africa tugoka tukarianira inyu mwenda tumunengere mburi cianyu murithie wele acokera hau one ati turakamira na kaundu turauga atiriri
andu mambiriria na ndiracihura mirugo round matirikagia na ni bode hiano ni twagiri tuga we mwanageria kiama kasini ikakundu wega no kiama kiria gituire kirere kia Murang'a gia thuri akuru tondu maguraga ma investaga na broad marehe hamwe wala kiria gia kuria uthaya gia Kibaki kiari kia kugurania migunda rwathia migunda na yo maunite Nairobi ithuĩ tuga atiriri na ithuĩ tukwiruta na andu acio ithuĩ tutikwambĩrĩria kĩama gĩa kũrutaga ngiri igĩrĩ tukahe mũhĩa akagũra thani kana akagũra whatever turĩgũraga mĩgũnda tuga atiriri o ithuĩ ene kambuni ya Terrain Africa rĩ twambĩrĩrie ciama kĩama ithuĩ tugĩte whatever ũrĩa tũgagĩta no nginya tũgwete Terrain tugĩte gĩa Terrain twambe twĩhe mbũri ĩyo turauga na twambĩrĩrie ku-invest ũyũ ona tuge for example rĩrĩa muhia kona green pasture ende guthie UK ri ni akaririkana kuri kindu gitunyitithanitie tiri kogo ne rithiaga kugate na twena ni tukoragwo na rita rimwe tucamanagia Kenya ni undu wa mburi ya kiama tukoragwo nakio tugoga tukarira ku uguo niguo turona tungi build andu tukauga atiriri ciama ciothe iria igukorwo ikigithia na kambuni ya Terrain Africa ni tuli maheaga mburi cigana igiri moka mabuku kiama hari na ithui tukambiriria tukamahe mburi tugacoka tukauga atiriri consistency iria turari nayo wagura plot inya tugakuhe mo free ni turamicokirie niki andu ingi aria maigithitie na kambuni ya Terrain Africa mokite ni undu wa kiugo buy 4 plots get 1 free ithuĩ tutikwenda gukorwo twi mugaru na uria tugire kana tucenjie gatagati-ini tondu ni tuona ta turiega muno turugire ni twacokia kaundu kau buy 4 get 1 free iyo fire fencing tia gwiko maita maingi ni ndi muthikiri kiuria kiria ndacokia ni kiria ukunjuritie sorry ndingenda guthie nja wa uhoro uria utanjuritie Saimo tanarikia hau ri o ukiaragia ndeto icio cia ciama na kiri niki kiratuma nyone ndeto icio ikihutania na horo wa smart club andu ndirarithiti ni iraririti tondu riri one tariu ngirora ni twendeirie ciama igire guko na twari nao giikaro muthenya wa Sunday haria Njogo Kimaki ndiragweta uguo tondu maundu matukoretwo riu tugika andu ni maratuona muno hari kiama turendeirie guko kia Bishop Kamula ndiragweta andu moikaine gia gikindu kuria kwao maroka maria thuri 10 na maragura niki aya andu othe matirai na discipline ya kuiga mbeca ku manage coin koguo ri kuri hindi urakora umuthi tuga ngiri 10 twaruta cikoinũka na muhia muhia rucio mwana wake akaingata cukuru muhia karuta ngiri 1 koguo tugicamania next Saturday agakona na less than 1000 na twabatara arute ona bia itigika no na itikoigika so turoka tuga atiriri ciama moke thiini wa smart club mahingure smart club na smart club tugaga atiriri kuhingura 10000 na ni cia kwambiriria okorwo kiwanja uragura kia ngiri 200 waruta ngiri 10 koguo ithu turakudai 190000 tukauga atiriri wakinya thire shuhudi ya ngiri 100 iria turetia deposit ya guku ithu tugagwita na ihenya na mituki tugoka tugakwira atiriri riu ni ukinyitie deposit ukatukuonie kiwanja tuguthiurukie migunda itu yothe uge hari urenda uria twendagia mwaka muhetuku na uria twendagia mwaka muhetuku but one no guo tugukwenderia tucoke tuge ati no igirira igana riu eno wagimara woma smart club wokara ndona tugakuhe mieri 6 urihe ta mundu wa kaci okay oko twendia ha 350 tutikauga kugura 420 we tugukorera tondu iria mieri iria twikara nawe 10 kana mieri 5 ni twakorirwo twakumenya ni twakumanage ndiro watu ikoragwo muingite riu reke tukijia umwiroreri we love you so much itikira kugithia na kambuni ya Terrain Africa Properties Limited ena bairagira house screen ine yaku na wathie kuria ni ugukora Rispa acio nio makoragwo kou ni gukorwo ngiwitagwo Daina na Mr CEO ni ukumukora kou koguo ni tumwendete muno thank you so much for tuning in tucemania show ine wengi tutakumhia wa maingi have a good night bye anjatagwo na Ashon Maina good night